Waihiga wa kĩama kĩa Agano nĩwe twĩna thĩinĩ wa studio nĩ ũmwe wa arĩa maretha gĩtĩ gĩa president wa bũrũri wa Kenya na nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũretwo Pastor Mbũgua wa kanitha wa AIC kũrĩa Warubaga aranjĩra geithia Mwaura ni rafiki yangu sana na nĩarashira ndageithĩka pastor ndageithĩka geithia andũ akũu na nginya turi nĩguo hĩndĩ ĩrĩa macerera nĩarĩgĩte gũka join tũgĩthika maitũ mũnyinyi pole sana no mĩaka ta ĩrĩ kwĩ mathirĩ tũkorwo na mũtabũrũri na ndaiguire thirĩ ti mũru kĩrĩa ũrĩa wa bata nĩ kũmenya thirĩ ũcio woywo rĩ wathi gwĩka atĩa na nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria ndĩrona andũ marenda kũmenya tondũ na thĩinĩ wa manifesto yaku nĩ warĩtie ũhoro wa mathirĩ macio na ũrĩa mangĩrĩhĩka kana ũrĩa ũgeka watuĩka president kũrĩha mathirĩ maya twĩnamo nĩ tũiguĩte angĩ makiuga tũngĩrĩ mabangi thirĩ tũngĩũrĩha na mwaka ũmwe wewe na njĩra irĩkũ cia kũrĩha mathirĩ maya wa mbere Kenya njina kuga point ĩno Kamau na njĩra athikĩrĩria arĩa marathikĩrĩria Kenya ti kabũrũri gathĩnu tũrĩ atongu na kũrĩ ũtonga ũrĩa twĩnaguo rĩu na ũrĩa tũngĩgĩa naguo niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ to ũrĩa tũngĩgĩa rĩu ũrĩa tũngĩgĩa bũrũri ona tũtirĩ twahutio ũguo kũhambata na kũũtonya no he mũndũ ũrĩgĩte kũnjĩra Ngai nĩwe ũhithĩte maũndũ mamwe tondũ ũrĩa maũndũ mangĩthiĩ ũtonga itũngĩthiĩ ũkĩmenyaga nĩguo kacuba cingiumĩra niĩ ngoretwo ndĩ na njĩra igĩrĩ wa mbere Kamau ndĩrauga atĩrĩrĩ wa mbere ndĩrauga andũ aitũ arĩa tuigĩte mbeca rũraya na nĩ mbeca twarutire gũkũ itiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna kũu cokiai tũkũrie bũrũri ũkoragwo nĩ ũkũragio nĩ mbeca no ngauga niĩ nĩ ngamwe kahinda thikũ 30 maga gũcokia nĩ niĩ ngacikinyĩra na ĩno nĩ ndeto yaririo nĩ ũnjũrire ũira ndakũgwetera ta 3-4 na nĩ gũkoretwo hihi kwĩna lack of trust kana high taxation cokiai mbeca tũkũrie bũrũri cokiai mbeca so ĩyo nĩyo point ĩmwe ngauga kwa mfano tarĩu ta iria ciarirwo nĩ Bwana Rotich na no ndiramũgweta hĩndĩ ĩyo ciarĩ 15 trillion tũtiĩ twerwo nĩ ciacokire 50 trillion 15 that is still in Google tiga gorio nĩ gũtharĩtio no ndĩ na kobe no budget ndĩngĩthario tũtiĩ twerwo nĩ ciacokirio icio na ingĩcoka 10 iria ciarĩ na akĩheana moratorium no goodwill ĩkĩaga ona ingĩcoka 10 twarĩha rũni rwa China na mũthenya ũmwe Kamau na rũni rũu rwa 8.2 na marĩa mangĩ macio nĩmo matũmĩte twĩke atĩa so niĩ ngakinyĩra mbeca icio wa kerĩ ici bilioni 2 na nĩwaigua niĩ kĩama-inĩ gĩakwa na arĩa marabangĩra arĩa abangi tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ na andũ ake onakorwo akwa nĩ aceke na nĩ anyinyi turauga ithuĩ na ti bilioni 2 tondũ na tutigwĩcira mũthamaki nĩ erirwo ma mbeca iria ciũraga bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ nĩ kabũrũri gatongu ciumaga kũikĩũra ciĩkaga atĩrĩrĩ ciĩkaga kwanja thĩinĩ wa thirikari-inĩ mĩrĩre ya mbeca ona twarehe ifmis ithe ndũmĩiguaga njĩra ona maũndũ magathondekwo hagatigwo gap ya kũrĩa icio gap kwanja tugaciumbĩra I am telling you the truth on mahinda tũkoragwo nacio and that's what we call the hard corruption or an hard corruption ile nginya nguruta mbeca ngakune no nĩ kuri ingi soft yokire andũ magĩtuĩka atĩ nĩ kwagire kĩndũ twĩtaga bureaucracy na wastage mũndũ mũtumia gũtũra thiaga mĩaka thabarĩ ta 20 kuma na kũu hĩndĩ ĩrĩa aratarakĩrĩ handũ angĩthiĩ no rĩu kũrĩ andũ nĩgetha mone motungati no mokire taũni ya Moro na rĩu mona kũu Kamwaura kana kũrĩa mbere ya gũthira Kĩrengeti hĩndĩ mathaa macio arate nĩ mathaa ma productivity so ĩyo tũmĩtaga soft ti mbeca ndĩrakune no ũrĩa tũraruta wĩra na wĩ so servants ũkaga gũtungatĩra twahinga icio kwanja 2 billion nĩ tuwe 2 billion mwaka ikoragwo irĩ 730 billion wacihũra na mĩaka 5 igoka makĩria ma trillion ũngĩhũthĩra yakwa 5 billion tutige yo ya 2 ĩyo mũthamaki erirwo nĩ andũ arĩa nacio nĩ amwe makoretwo makimuha moko andũ oru mũno nĩ ndĩrenda ku deal now tũngĩhũthĩra my 5 billion I am saying Kamau per year if you say it's 5 billion I had calculated igũthiĩ ta igũka 5 trillion Kamau 5 trillion ya konishi warusi na mwaka ũmwe na miaka 5 excuse me na miaka ĩngĩ 5 ya Jubilee tukĩrusĩte 10 trillion
Ũngĩthiĩ ũguo uge ona andũ arĩa marenda gũcoka kuo na mekwo rĩu marĩ kuo hĩndĩ ya coalition icio nĩ 20 trillion mĩaka ĩrĩ na icio ti iria ciĩ Rũraya. Ũngĩonganĩrĩria kĩu nĩ kĩbaũ nĩguo ithabu rĩakwa twana nani kĩbaũ kĩu ũngĩonganĩrĩria na iria ciĩ Rũraya twĩna 40 kana 60 trillion cia bũrũri cicokio mũthĩ ngakinyĩra Ngeretha na Amerika ndĩmwere aiko mũrĩ arata aitũ cokia mbeca na ndakũraheirwo deski-inĩ yakwa under my party letterheads. If you are our friends, ni hakiri ureri kiandikitwo in a diplomatic but firm language. Return our money. Kenyans are suffering. Ndakigwa bũrũri ũkĩrĩ mũtongu ũyũ. He ũndũ David Mwaure Waihiga gũthiaga kũgweta tũtanathiĩ break atĩ rũgongo rwanyu. Ũkũmaanisha atĩa na kuga rũgongo rwanyu? Andũ a rũgongo rwanyu nĩ Agĩkũyũ kana nĩ? No. No ndiũrio kwenda kũnjũria na nĩ nyonaga ũkĩũria andũ tureciria ũhoro wa andũ atĩ ndĩ na meciria maingĩ mũno. Niĩ nginya thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩ twarĩtie atĩ no mũhaka rĩrĩ principle ĩno yarĩ kuo ya one man 1 kilometer 1 shilling one vote ĩyo na ndĩkarĩrĩrio tondũ David hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũthamaki-inĩ gũthamaka na kũrĩ kĩndũ twĩtaga equality and equity. Hatirĩ haki ya ithuĩ gũtuĩke basarĩ andũ maraheo 2,000 na kũngĩ maraheo 80,000. He maũndũ maingĩ principles ingĩtuga thĩinĩ wa manifesto itũ tũrenda kũrehe iria ciĩ thĩinĩ wa wimbo wa taifa: uhaki, ukweli, usawa, utajiri na umoja. Nĩ ndĩrenda kũmera atĩ ĩyo principle ĩyo niĩ nĩ ngamĩrehe tondũ nĩ ĩrarehe kĩndũ twĩtaga equity. Equity nĩ kũiganania andũ. Nĩ kũiganania. Equality. Ĩni. Equality nayo nĩ kũgaya ũrĩa kũigananĩire. Nĩ kũgaya. Both equality and equity. Na ngauga atĩrĩrĩ, ngauga he mĩario ĩngĩ twanaria rĩrĩ ti ihinda ritũ tũtiagĩrĩirwo no meciria na tũtiagĩrĩirwo kuoyanĩra ũru. No nĩ gũkorwo ndĩ haha na ndĩ wa kuma nĩ ngwetagwo ndĩ wa kuma na kũu na rũthiomi rwakwa nĩ rũu na ndingĩkana tondũ ona Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa eherie gĩtĩ-inĩ Daudi ndatũmirwo ũguo ambire agĩtumwo kwa andũ ao akĩrwo thiĩ kũrĩa kwa andũ anyu. Ndirauga no Ngai kuga atĩrĩ tondũ nĩ gĩthiaga kĩahota gũthiĩ gĩcenjie nĩ wega mũkorwo na mũndũ nĩ mũkorwo ho nĩ kĩrathimo. No rĩrĩ tũkoretwo na president erĩ Agĩkũyũ maumanĩte thutha mĩaka ĩyo 20 yathira rĩu. Ũrenda nawe oho kaĩ bũrũri ũtarĩ andũ angĩ katiba-inĩ ya Kenya bana Kamau na nĩ wega tondũ waga kũnjũria ciũria ngũtige rĩu nĩ ũhoro waku Kamau niĩ ti niĩ tũmanyika ngũria katiba Kamau katiba itũ nĩ njĩtĩkĩrĩtie. Wa kerĩ katiba itũ ndĩaragia ũhoro wa makabira. Wa gatatũ andũ a Kenya kĩrĩa marenda nĩ marutwo thĩinĩ wa gĩthiũrũrĩ gĩkĩ tũtũire na matiramata nĩ mũndũ wa kuma kana kuma kũ. Niĩ ngwenda gũkorwo na maitho ngwĩre atĩrĩ na ndore mwĩroreri. Ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ tribal. Aca nĩ gũka yũkaga hĩndĩ ya tũkũrĩte hamwe nĩenda kũrĩire rũgũrũ na Kalenjin na kĩ na ona andũ akuma na Njaruo nĩguo tũmetaga na Gĩthii kĩarĩ kĩingĩ twarĩ cukuru na twarĩ kĩndũ kĩmwe. Tribalism ĩrehagwo nĩ thĩna nĩ kwaga nĩ gũkinyĩrĩrio ndeto icio nĩ andũ amwe. Tanzania me makabira maingĩ gũtũkĩra makorwo na thĩna ũũ. Kamau nĩ njiganĩte mathĩna marĩa twĩna mo ta marĩa Mũgathe mũthamaki witũ abĩcĩte matirehetwo ti tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kana kĩ. Aca kĩrĩa andũ a Kenya marenda nĩ mũndũ gũcenjia. Thengio mũndũ ũgũcenjia. Na rĩu ngũria let me put it in a different way Kamau nĩ njũĩ na ciũria nyingĩ ũrĩ kĩnjita rĩngĩ. Ona njũri rĩu niĩ gũkorwo ho nĩ ngwenda ũhoro ũcio yũkio na meciria mega na ngoro njega tondũ njĩra cia Ngai itiĩkaga atĩa itikĩmenyekaga. Na rĩu njũri atĩrĩrĩ na no gũthiaga ũguo maũndũ no makinye handũ ta rĩu ndĩrarora marubano ngũroraga ngathĩti ciaku na ndina ciakwa rĩona no gĩkinya ũguo muge rĩu haha tũkũbatara nĩ kĩndũ gĩtagwo compromise candidate. No igwenda ndakwĩra but I'm not a compromise candidate. I'm like ndĩroka ta Daudi ũrĩa wa maandĩko
na tumahiga twakwa tutano ninjikite atia ndindi tuete ruini no kubatara ni ihiga ririku rimwe na ihiga rimwe ni kura yocio no ni kiura rega nguri ngugwetereke kia mwisho joke njurio na ithu andu arugo ngururu niki gitumaga twiciria ati no migunda ya andu angi tungirima na niguo itu iyuireria ama wacha nikuambie na njia ingine na niguo itu ona itwirikire ona ria yona ndiakorirwo ni andu aria tithike oguo ni turakiuga turehingĩra mikosi niki ati ithuĩ tutige kurugama na katiba watho mandĩko matwĩraga tutie watho wa bũrũri watho ni ũnjĩtĩkĩrĩtie nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ wa Mount Kenya inawe Kamau nĩ wĩtĩkĩrĩtie na mũndũ ũngĩ aranjĩra nĩ ona nĩ gwĩkagwo ũguo indo cia kũheana ũtetĩtio igigacokerera karugano ni wangania na kiugo kiu niki kiratuma turime mugunda wene na twina no tiuru atire thina no get me right de mundu very balanced no uthie kurima wongi no niguo witu ukiyuireria gukira niki tutonaga gwika campaign star yake ndeka campaign tutagikuona ndirahanyuka ihenya riakwa ndirahanyuka kiria wa mbere nie ndirahe uteithio nie thirikari andu ta matuire ta namba igire atuire miaka hakuhi kenda eka campaign na mbeca cia thirikari ona kana ni project ni ndira kugwetera one by one ona kana ki ona nginyagia riu ona ni harandikitwo ni muthuri wetagwo D arauga nginya helicopter ikomboragwo kuma gwa thirikari iria thia nacio wakeri nie ndire sponsored hau nie ndarora andu amwe tacio angieri ni ndirona hari andu methutha wao umwe ni ndakwira ni mundu wa intelligence na ugutonya intelligence ndumaga na ni arauga ni akurehera Kenya kiria maundu mendagwo thingi na uhoro wa mani ati ucio ti mundu wina iteo na processes na makanitha haya so ni thina wako kuhana guo kama ujukite uria hana ni ndeteire kuruguria manifesto ndia meruguria ona ndirera andu ndeithia ijuke kumucerera ni ndari na savings yakwa na tubesha no nicio ndahuthirire muno gwetha signature tondu yo yari ndeto ingi ni ndeka campaign ni ngugeria kwiyumiria no ndigihota guthie tao ndire no hoti ucio no kionereria kingi ndirarera andu ndeuga atiriri onawe Kamau onawe utare na billion tiga iria ithano ciiragwo aya billion iria mahuthirite ndirona ni billion 50 na igana na kuu mbere hindi iria twina thina uguo ati onawe no urugame uraisi no ugere nomination no hutuke no ungikondore no hoti tao ri uragicindana nao niki ndiracindana nao I am running my race I am running my race and my race is God's race and the race of Kenya people my race ni race ya Dauti uria woragire ngoria asante no na wina ajajaga muno gwenda ukuria atia kuri andu mokire metagwo devolution na devolution ni marendwo mongererwo mbeca na wamona devolution ma governors counties uhoro wao ni atia nie ndimeciritie muno no kamongerera kindu watuika the fifth devolution ni yacenjirie bururi ona tuika ni twa devolvire kindu gitagwo riri ungumania haya ithuĩ thiini wa nyamu itu tugite atiriri tukaheana thi wa 40% tondu kama 40 trillion ici kana 6 cia jokio ni ndirenda andu manjie gwiciria uria twahinga maitho twi primary tukoyona tukima tumugithi wakuma Moscow uthite Vladivostok twanjie kuimagine the kind of nation I'm talking about ndirauga atiriri Singapore na South Korea matiari ciongo cigana we can do it inawezekana nie hau ona twerana na wizakano ndira thina tio ndirakopia we can do it na ni kahinda turaheo tucoke twirane we can do it 40% no ngauma hau ngauga atiriri mbeca icio ithiaga kuria ikandibobwo ki ungumania gwe at least thirikari-inĩ yakwa minimum wa 50 million itegutwirwo kiuria ciambe itwarwo thiini wa village unit council unit nie to mbeca ndienda ku involve na itwirirwo matua haria thi biũ mutai-inĩ kana gĩcagi-inĩ ati ikuhuthirwo atia utiganu wakwa na yangi na matiri na practical solutions to mbeca turadevolve pesa mashinani no turadevolve madaraka ama sirikari thirikari nginya kuria etoire tuagire matua haha nie ndirenda riu itwike watho na practice na kundu kugeretie gwikwo guo na utwika nie ndirakira hau ni makweni na nwe makweni twaragio horo wakuo muno
uria kibuthekire na ari professor wakwa hindi akoretwo acoko na Kenya ari professor wakwa ndi mwaka wa university ya hereirwo to besha aheanaga eraga andu maikare thi wa muti kiruru akoma matire na kirathi matwe ni bata wao ni uriku kungikika atia ti ati besha ikoyo igatwarwo wodieyo kana village tondu unit ya devolution area nyinyi muno ni kiria na ni village council unit na ngona twekugwa kama uwe hau ni tugukuria useremara uri orekwo ni anake hau ni ho tukuga atiriri guku tungiona njira ya hau ni ho tuguthondekera bara nigetha tuhotage gutwara iria ritu hau ni ho tugucokia kiria minada nigetha ng'ombe citu itie gukua haya thank you hari undu ndina meciria devolution ndirenda kumitwa na 40% ni mimi ni mama thank you muno Bishop David Thagana ni akugeithia ndageithika cia Ngai nyothe aranjira hey uragiukire riria andu matwete itua riria andu matwete itua ria kuria mekuroria kura ciao tuchireirwo muno ona Dauti agiuka Goria thwa magira andu magathie mahingaine na kwi ihinda ritagwo ria Ngai na kuri ihinda ritagwo ria Ngai reke tuge haya thank you hena reke nguri horo wa riri kiuria kingi ndirona ha ndageria kunyitithania ciuria nyingi cia andu ta 10 gagitua kimwe uhoro wa ugima wa mwiri andu ni marwarire mirimu ni yaingihire ureciria ti uhoro wa ugima wa andu aya wa mwiri ungigatuika tondu wa Ngai nduyo Kamau ungigatuika na rĩngĩ ni kunjita we niwe wakere kunjita kuma cidue okay Ramogi ni ranjitite wanjita ni ndirari hangi ndenda ndimwite nyothe o mundu ri akere asante sana God bless you Kamau ni uraigua thina wakwa na githungu na githungu kingi ndigukienda na mathabu maingi githungu ndirauga ni ungumania corruption wastage uitagi mismanagement you know misadministration bureaucracy icio nicio ituthukitie tukiaga kunyorokia bururi twikira mabururi mangi ungiaga kunjurithia taranda yaku mbeca iria tuonaga ndungithie na mbere ni ndirauga atiriri mbeca citu ni icokio na ciekuo na bururi merura mekuo cingi onagia gucokio tondu manifesto ndiraria oro 60 trillion tiga 40 nitugane twacokera icio 40 nie kama ugari haroni rwa 8.2 trillion na muthenya umwe thirikari yakwa njoke hau no tarite ona nituge ni 30 trillion igucoka kana ndahinga ungumania and you know this will be area to work in progress tondu imwe no tago ciana riu gwetete kwira atiriri ni ngatigarwo na mbeca itanyihirie ati no rohete kuheana ugima wa mwiri ni ona ndirauga atiriri ona he andu hangi tureta budget manifesto itu the trillion budget ni ngahota kwe trillion imwe kuri ugima haya trillion imwe kuri mashukuru trillion imwe kuri anake trillion imwe kuri atumia kuri urimi kuri climate change kuri judiciary nigetha macira matigwo kuigwo twauga ndirakwira tonga ni muinge Kamau ciakiaga trillion ndikaga heturia gioka haha kuma kuri Dr. Kefisho if he reduces taxes by half how will he run the government, pay debts, provide key services to the nation? Where will he get 40% for counties yet he is slashing the taxes by half? I'm slashing pay noyo nigetha andu mahote gwika ati nacio ni kaucio ni undu tugwika kwa muda nginya nigetha andu mahote kwikira irio metha iguru taxes nacio iria ingi ni penalties no ndauga atiri Kamau yes please mbeca citu cie haria iri kwi matiririoni me handu na mabururi macio manjai ndathoma ngona ni makoretwo makienda gucokia mbeca icio ni kwaga twagite gucietia gucikinyira na kwaga kuheria andu kirigirirwo atiriri ati onawe wi Kenya jivunie kuwa Mkenya kuiga mbeca ciaku Mkenya ungiuga ati anu wendete Kenya ni urenda gutuika president na andu acio angi atatu ndiracindana nao ni moyo horo wa mbeca onamwe ao ndingiaga gwikaga gwiciria mena mbeca icio ekiri tukurie bururi na loyalty thegio ndionire mutirithia waku running mate waku ni mutumia noguo uguo na ari angi nao maina mutumia no Kenya kwanza ina muthuri nitakuga ihinda ria atumia na ikinyo ni ikinyo ya kinyire tene na kama ugongerere kingi ongerera
na nĩ maũndũ ndĩcirĩtie na wona ta ndĩrauga maũndũ megwĩka atĩ ndĩrauga maũndũ maritũ nĩ njĩra ĩrĩa ndĩramauga namo angĩkorwo Kenya nginyagia haha tũrĩ nĩ tũkoretwo na president ũmwe mũtumia mahinda macio tũkoretwo na marais ana ũmwe akorwo nĩ tuge hihi kuma wa kerĩ wa gatatũ ũguo atĩ nĩ mũtumia kana nĩ tũkoretwo na mũnyinyi kabere ya arĩa rĩu ta wakwa na arĩa angĩ meho Kenya tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ Kamau mũciĩ na bũrũri na mũthuri arũngagwo nĩ mũtumia nake mũtumia akarũnga tũtingĩiyĩte ũguo mũtumia ndangĩtĩkĩria tũiyĩte ũguo Kamau twereire Kenya tukĩrĩhana rũhiũ rwa njora na mĩena yerĩ I am serious about this we nĩ wĩrĩgĩte na nĩ station ĩno ndiĩ harĩa kĩrĩrĩmbĩ gĩikaragwo haikarire harĩa ithe itũ angĩ nĩ ũmwe nĩ senator na ũmwe nĩ mũmbunge ũmwe akĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ senator Kĩhĩka akĩra mwarĩ wa ithe witũ Sabina akĩmwĩra ithe we mwĩna ithe inyuĩ mwĩna ang'ani anyu anyonyi ithe ti inyuĩ mwarĩire mbeca cia KEMSA ithe ndũnjĩtire haha Kamau reke ngũhe ũhoro ndwĩtie kĩrĩrĩmbĩ nũ ũtakĩiguire na mũrĩ hamwe na kĩmũrĩ na kĩoro ũngĩ harĩ ũrĩa mũcokeirie nĩwe mbica ciarĩ mbeca cia thĩinĩ Kamau nĩwe national youth tuĩke gũkinyĩte handũ tuikanagĩrio ũguo tarĩ 10 kwa itikana mũbira na andũ nĩ makuire andũ mena ng'aragu ona tũtegũthiĩ north eastern ũmũthĩ ona kuma gĩcigo gitũ ona kũndũ kũmwe Mũrang'a na mwena ũyũ ũngĩ wa Mũrang'a ũgĩthiĩ andũ still tũrawanwo makĩhũrwo mbica mena mbakũri ya kũhoya irio 59 years after independence na iguo Ngai endete bũrũri witũ wa Kenya twĩna irĩma twĩna njũĩ na mĩtĩ ndĩrauga he maũndũ tutekire nĩ ta twarogirwo ndĩroka kweheria ũrogi ũcio niĩ ndĩroka ndĩna ndũmĩrĩri nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo Kamau nĩ kwarĩrio na ndiĩ na kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda niĩ ndikũiya ndĩ mũrĩithi ta Daudi ndikũiya irio nyeki na mĩrĩo niĩ ndĩaga ona rĩu ndihotaga mũno kũrĩa irio maita merĩ tiga hihi weekend tondu nĩ kũgiĩka gũthiĩ you cannot eat 1 million why are you stealing like this in Kenya why are you stealing David Mwaure Waihiga presidential candidate gĩthurano gĩa 2022 rĩu ngwenda uge ũhoro na ũkĩhoe andũ aya akwa kura thank you na ngĩkwendithĩrie ũhotani amen kũroikara ũguo andũ arĩa maragia ũthiomi rũrũ na inyuothe mwathikĩrĩria ndĩ serious ũhoro wa presidency wakwa kũiguithio kũrĩa njiguithĩtio nĩ atĩ ihinda rĩrĩ twaga gũcoka harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo na gũcoka nĩ kũrehe ũtongoria ũgũtwĩciria nĩ twate tũtikanarie rĩngĩ no twĩna kahinda mũgathe Uhuru nĩ ageretie no agakinyia harĩa heho ihinda ya moka nĩ twaririe atĩ rĩarĩ ituĩka no ituĩka nĩ rĩthiaga na ma stage no ndĩrauga rĩrĩ rĩa mweri kenda nĩrĩo biũ tũtũire tũthiũrũrũkaga gĩthiũrũre gĩkĩ no nĩgetha tũkĩre biũ no tũcenjirie arĩa meho matingĩhota nĩ njũĩ nĩ mũkĩonete angĩ nĩ mũrigĩtwo nĩ atĩa kũrĩ angĩ mauga niĩ ona ndigaikia kura ndũkae gũikia kura nĩngwenda kũmũhoya kura cianyu ndĩ serious ngũhe ũma ndikũrehe revenge na mũndũ no nĩ ngũkinyĩra maya mũkenya wothe bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa Ngai nĩ tũhoyaga mũno twĩhaha nĩ ũndũ wa Ngai gũtũigua na nĩ atũhete athamaki arĩa tũhete na mũthamaki amũitĩrĩrie tũguta ndagĩrĩirwo kũhutio no nĩ tũkwaria ma na nĩ tũkarehe ma thurai ngakĩũria atĩrĩ nĩ hakinya handũ ona nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte kana kĩhatũ kĩrĩa wĩnakĩo ũkauga nguo ĩno ndĩmĩkĩrie mũno kana nĩ kĩhatũ nĩ gũkũrire ekenjenjie na kwĩrebo ũtangĩthiĩ nginya ũcenjirie hei kura cianyu ekei tũcenjie na nĩ mũkuona nĩ tũgũthiĩ handũ na mũige thayũ ũtanoima rĩ nyongerai ndagĩka ithatũ just maũndũ merĩ tu one nĩ ũgathiĩ debate muno ndĩrauga nako ngako ndĩ woika na ndĩroria andũ mere wa Jakayo my learned friend ndĩrakage gũka nĩ ũndũ wakwa ngakorwo kuo onako ndĩ woika ngakorwo rũcinĩ haya kĩu nĩ wacokie number 2 ndĩna youth anake aitũ nĩ mahana ta makuire ngoro amwao wĩna meciria marĩkũ ũngĩmera atĩa
Niĩ ndacokia mbeca citu na hũrani na ungumania gũkorwo mbeca njiganu kĩrĩa anake aitũ marenda skills kũruta wĩra na moko mao wa kerĩ marenda njĩra hũthũ ya kũheo mbeca cia kũhota kuonjorithia startups na maũndũ macio mangĩ wa mbere nĩ marenda kuthikagĩrĩrio be a listening president mũrĩithi wa mbũri mũrĩithi na andũ ti mbũri nĩ mũbano nĩguo mandĩko nĩ wa guthikĩrĩria so ndina meciria macio na ihinda rĩa ũtiro ũcio nĩ rĩakinyire nĩ ona gĩkundi gĩakwa mũno nĩ twĩkaga mĩcemanio ĩmwe thĩinĩ wa secretariat 70% nĩ youth na maratuhanyukia fast and furious then trillion ici ciacoka ndirauga minimum 1 trillion for the youth na cio ici 40% na unit ndireciroho wa mo youth ati mutaka na haria turario horo wa 50 billion minimum per year na tondu ndie thirikari ndi uria mathabu mahana ona ciahota guthii cihure billion igana rimwe ni ndirameciria bururi wina thina anake aitu nikio marahanyukana kuria kwa bangi no mutigakue ngoro there is hope for Kenya. I'm a president of hope na nie ndahotana gutige korana of tondu kuhotana gwakwa wakorwo kuri kwama kwa andu angi ni mukona uria gukagia nditi but also ona andu no mauge atiriri tugiikire muno na tucokerire andu a nitutwe David Mwaure Waihiga compromise candidate thina wiha ni ugatikira maumirira magithurano nigetikira ako magutiga kuyitwo ako gutayitwo ndi wokiri na kiria ndi ahurana kio ni impunity na wici ni impunity kwagira watho na meciria na ungwana handu but I'm saying there is hope for Kenya. Ngai ni atwendete nie ndireona ndire an answer to prayers na ndirauga ati no nie turi aingi no nyumba ya Jesse uria ithe wa Dauti yari anake aingi no we ni uki Dauti akiri o umwe thengio muno David Mwaure Waihiga ndagubatara utanatuika ri githe ndurigiuka ona tunapatwa kwa ndikutharia ndikutharia watuika ni turiuka ku na kuwe ngeithi kuri the family of citizen thank you very much ugeithiria MD no githio gwicemania na direct na chairman I have direct standard one hindiria astraguraga kana primary. This is a vision of hope. Every dream is valid. Nego, thank you. Watu waigirane tuliokaga State House. Thank you. Yes. Take it from me. Yes. Thank you. Tuliokaga. Thank you. Ndakana. Tumana David Mwaure Waihiga na wakiama kia Agano na ararugama giti gia president. Riu ngwiciria hinda nĩ rĩkũnjĩtĩkĩria turehe Wajakoya. Coke turehe Raila. Coke turehe Ruto. Tuko turehete yothe. Tondu umwe wao ni wagatuika president wa bũrũri ũyũ. Njĩragwa gĩthĩnjio kai ngetha mũtwe cio gima wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire na ngoro yakwa yothe no mehe. Kariki mareka haha na marehitha niki Prito menye Nduwe wagire gukorwo wina nitu no ningiti mundu ungi na ni ndacokera ndikara gudona atiriri tirahotana na ndiona tugitwana handu yani ndiona tukihotana
Nyika ndiraneana. Ndiraneana. Niki uretigira riu. Ndetigira tondu igukinya. Ayurane chwana ni windo ciaicite. Ora kugerere. Ayura ndirakuona. No muhaka mami guo ahoe muhera andorete maitho-ini makwa thiinie. Ndenda undware. Ingetinda haha muthenya wakwa uraihaga no nyende onani kuguthukaga handu ngahingia tumihango tuigana ona muthenya ukanyihanyiha riu rindi akionire nginya thauri ni ajetie nginya kunjia atia niwe kwaje na ndindi amenya wewe yo iguku majitaga bugwa no kuja de msani uguo majitaga Pizzy on the beat Pizzy on the beat what Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuraniri iturwa riu ni maikarire njung'wa cia gwetha kura na ihinda riu ni ikinyu ria kuhura kampeni. O muthenya wa Juma Citizen TV, Inoro TV na Ramogi TV ni turi kurehagira The Campaign Trail na jukwaa la kampeni tukirehe ateti kuri andu na andu kuri ateti. O muthenya wa Juma jukwaa la kampeni iliukaga thinacera cia hwaini thiini wa Citizen TV. Tunataka kiongozi